Nĩ ceceni ya Inoro TV. Wega muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikara ithuä na wä kå noguo kamenya nä kahinda ga tabarä ya kä må rä ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Mike Jenga na mũthuri ũgwĩtwo ST o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrori me stand by nĩgetha matũrehe tabarĩra ya kĩmũrĩ. No mbere ya ũguo reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Wendia wa makorobia nja ya bũrũri kwanjĩrĩria ũmũthĩ nĩ kwamba kũhingwo arĩ njĩra ya kũhũrana na wendia wa makorobia matarĩ makũrũ kũigana. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo kũgitĩra thoko ya makorobia ma Kenya bũrũri-inĩ wa China ndĩgatharare. Rũhonge rwa ũkũria wa matunda rugĩte atĩ itua rĩrĩ rĩiguithanĩirio nĩ anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũcio nĩguo kũgitĩra thoko ĩyo ya makorobia ya makĩria ma ciringi birioni 18. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Ũrĩmi wa makorobia bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nĩ arĩmi na njĩra nene kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũmethera thoko mabũrũri-inĩ ma nja, kũrĩa kiro ya makorobia yendagio na makĩria ma ciringi 100 mũgarũ na kwenderia mburũka arĩa magũraga ikorobia rĩmwe ciringi 2. Nĩkĩo rũhonge rwa ũrĩmi wa matunda rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ũrĩmi na thũgũrĩ ya makorobia nĩguo thoko ya itunda rĩrĩ nja ya bũrũri ndĩgacambicũke. Na rĩu kwanjĩrĩria Jumaine ĩno tarĩki 15 rũhonge rũu nĩ rũrahinga wendia wa makorobia ũrĩa ũhũthagĩra ũkui wa meri kũmatwara thoko ĩrĩ njĩra ya kũgiria arĩmi na broka kwendia makorobia matakũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thoko-inĩ icio, rũkiuga ũthuthuria ũrĩa rwĩkĩte rũrĩ ũnyitanĩri na arĩmi na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ wa makorobia wonanĩtie mahinda maya gũtirĩ na makorobia makũrũ mĩgũnda-inĩ. Ũkui wa makorobia na ndege ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩtĩkĩrie, kuona ũthũrimi wa mĩrigo ya gũkuo nĩ ndege nĩ wĩkagĩrĩrwo mũno nĩ kinyagia rũhonge rũu iharo-inĩ cia ndege. Rũhonge rũu rwa ũrĩmi wa matunda rũragitĩra thoko makĩria ya bũrũri wa China ĩrĩa Kenya yahingũrĩirwo Januari kwendia makorobia kuo, na mĩeri-inĩ 10 tu kuma thoko ĩyo yahingũrwo Kenya yendetie makorobia maratĩmĩra mirioni 2 kuo na gũthũkũma ciringi birioni 13, birioni 7 harĩ ici igĩthũkũmwo nĩ arĩmi aya a makorobia mĩeri 3 tu mĩhetũku. Mabũrũri mangĩ kũrĩa Kenya yendagia makorobia nĩ hamwe na Netherlands, Faranja, Spain, ũrũmwe wa mabũrũri ma Kĩarabu, Russia, Saudi Arabia na bũrũri wa Misri marĩa rĩu marũgĩtwo nĩ China. Kenya nĩkuo gũkũragio makorobia na njĩra nene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, bũrũri ũgĩkũria kiro mirioni 150 o mwaka cia makorobia, kaunti ya Murang'a ĩgĩtongoria ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ti rita rĩa mbere rũhonge rũrũ rwa matunda kũhinga wendia wa makorobia nja ya bũrũri, nĩamu ona mwaka mũthiru rwahingire thoko ĩyo mũthia-inĩ wa mwaka ũcio kinyagia mweri-inĩ wa 3 mwaka ũyũ, itanya arĩ kũgiria ũgethi wa matunda matakinyanĩirie ikĩro na gweterera thoko ya makorobia nja ya bũrũri yagĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nguhĩ no na ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na mwena ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ wĩtwo Mike Jenga. Jenga wa Mbui. Ĩ nĩ ũyũ. Ũmũthĩ kurĩte karĩrĩ gakongoya. Reke ngwĩre mbura nĩ ningu. Na for the first time nĩ ndonire andũ a rĩera me very accurate. Na ũndũ ũrĩa bani, wanjĩria thĩ nĩ 2 na ya 3 nĩ ya Kagũrani. Ya Kagũrani ya 3. Nona Nyahururu. Matirĩ mona itata. Aja. Ndĩaragia na kanda ĩtagwo Timothy Mũrage nĩ mũrĩmi. Aranjĩra marahoya tu o kanini kagerere na hau. Oh my. Ona gakũrinda rũkũngũ. Na nona gũkũ nĩ kuria raira. Thĩ nĩ 2. Gũkũ yurĩte no maria. Na nĩtũraririkania andũ ũhoro wa kũgetha maĩ. Correct. Thondeka, hau thondeka handũ, no ngona gatangi gũthondeka wonererie. Thondeka tu handũ. At least handũ kũhota kũiga maĩ maku. Kwarĩkia kura, Kũndũ ũrĩhotaga gũitĩrĩria tũthũkũma twaku na hau na hau nyunjurĩ. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho, nĩ gũkiurĩte. Nĩ ndamaka mũno nĩ story ĩyo atĩ arĩmi maratua matunda me ithethwa. Ĩ, matarĩ makũrũ. Matarĩ makũrũ. Na nĩ tondũ na ndĩrakwĩra makorobia maratũma nginya andũ mabunje nyũmba na mabunje ngiri nginya kũndũ ĩkĩrĩte razor wire makakĩra nĩgetha maiye, tondũ makorobia nĩ matuĩkĩte rĩu nĩ thahabu ĩngĩ. Reke ngwĩre, tondũ he mũthuri njũĩ wĩtagwo Mr. Mungai, nĩ vava ena makorobia, na aheaga ũhoro wa ũrĩa atindaga akĩrĩra na aici. Ndĩmũiguagĩra tha mũno tondũ Anga gũtikĩrĩ kwega, tondũ rĩrĩ, mũndũ wa mũcere ambe agiane na nyoni. Imagine, makorobia nao nĩ andũ. Ĩndĩ nĩ mũrarĩria ũhoro wa wonjoria na ũkũria. Ĩĩ, nĩguo Na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Rĩera rĩrĩ ũkũria rĩrĩa rĩhana kana rĩera rĩa gĩbiacara na wonjoria rĩrĩa rĩhana rĩ, njũĩ mũno maũndũ maingĩ mũkwarĩrĩria. Reke ngũtigĩre kĩharo. Ona no tũkũhutia ũhoro ũcio wa ũrĩmi ũcio wa matunda na thoko ũrĩa ihana na ũrĩa rĩu kwa kahinda gaka tũrona andũ nginya rĩu nĩ manjĩtie biũ kũingĩrĩra ũhoro wa ũrĩmi wa matunda na mũno mũno Ndigũkwĩra makorobia. Ndigũkwĩra atĩrĩrĩ, Njenga, mũgeni waku ahana ũmwe, ndigũkwĩra. Nĩ ndecirĩria. Kĩharo nĩ kĩanyu, asante. Asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Tanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Tagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Tũgathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbura, na kũrĩa ĩtakinyĩte nĩ tũĩ no ĩgũkinya, no tũrathiĩ na mbere na kũmũririkania handũ hothe bũrũri ũyũ warũma, rekei tũgĩe na ũhoro wa water collection. Gethai maĩ, water harvesting, gethai maĩ. Caria o handũ kaũndũ ũngĩka, caria o mũndũ engineer fulani oke akuonie gũthondeka, no ngorwo nĩ gatiki fulani ũkorwo ũgĩthondekerwo handũ mũkũhota kũiga maĩ manyu, tondũ maũndũ marĩa tũronire mahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtiĩrĩga kũmona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na tũtikwenda gũcoka hau rĩngĩ. Njamba ya wĩra, good morning. Good morning. Gũtirĩ naĩ. Ũrĩ oho? Ndĩ oho wega. Mũthenya nĩ oira. Ũmũthĩ nĩ aira. Ogĩ a rĩera na athomi a rĩera nĩ maraugĩte atĩ ĩkura kuma ira, kuma thinacara. Na reke kwĩre kinya 6:15 nĩ ĩranjĩtie gũitĩka wega wega, na marauga ĩkura, maheanĩte predictions ya 2 weeks, kauga nĩ gũkorwo ĩ very heavy for the next 2 weeks, tondũ mahotaga kũheana predictions ya wiki igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, kumanagia na hau nyingĩ mauge ĩgũthiĩ nginya rĩ, o ũguo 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 ũguo. Ĩĩ. Ngwĩciria mũndũ akĩgũre rĩu itangi. Rĩu nĩ kũgũra matangi na ngata wa ongo ndũrĩ na mbeca cia ngata, mabati marĩa me kũu mũciĩ kũnja wega, onereria handũ itangi-inĩ. Ona ndĩronio ona mĩberethi ĩno ya purathitiki no yatũrwo na gatagatĩ. Ĩgatũrwo na gatagatĩ. Ũrigice. Ũkahota gũkĩgetha maĩ maku wega. Arĩa marigainie na bara, na mũno kũrĩa matũũra-inĩ, ũkoraga nĩ kũgĩaga na mbara nene mũno ya andũ makĩrũĩra atĩ maĩ matikarehwo gwakwa, kĩguũ gĩtikonererio gwakwa, nĩ kĩhĩtũke. Rĩu korwo mũndũ ahota gwetha handũ ta rĩu no enje kĩndũ a million liters. Na kwenda hĩndĩ no kũbatara o kwaria na MCA waku mũrĩ itũra, mũhoe itinga nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩa kwenja kuma kũrĩ county, mwarie nake wega. Rĩa MCA nĩguo tũmetaga, rĩmwe mathiĩte kũrĩa Mombatha wanyu, mumwarĩrie, mwĩre atĩrĩ, tondũ andũ othe me kũrĩa mĩago rĩ gũke na nĩ mũkwenjwo tau akorwo nĩ ta itũra mũngĩenjerwo a million liters, nĩ mũkorwo mwĩna maĩ maingĩ mũno. Mũno. No mũremwo nĩ kũrĩma no ma ng'ombe, ma kũhũthĩra na mũcoke mũhoe dam liner ĩgekĩrwo. Ĩĩ, the dam liners, ĩĩ. Ĩĩ, no ikie ciũngũyũ na arĩa mũno me kũrĩa matũra-inĩ na kũrĩa nakuo andũ, na tũkũhopa county nĩ megwĩka ũguo. Kwĩ andũ mathiĩte njenga makarĩma nginya njũĩ-inĩ thĩinĩ. Ũkona na gũkĩga gũtheri, tondũ ĩkũhanda tu mboga hau ĩkũrirũka ũrĩa mbere, no rĩu thaa ici nĩwona mbura ĩno yakua ciothe. Ĩĩ, nĩ yathi nacio, nĩ yathi nacio na hathũka. Na thũka. Nĩkĩo Angĩ nao nĩkĩo kũu kwahandagwo ndũma. Kũhandagwo ndĩma, mathanjĩ. Kwĩ mũhĩrĩga wa nyeki ũngĩhanda, ũngĩhereria ng'ombe. Nĩ twĩragwo ũhande ithanjĩ, mbura yoka rĩkomaga, kĩguo gĩathira gĩgokĩra. Gĩgokĩra. Na rĩu ũkona nĩ megũkorwo makĩnyita nakuo tũthima Andũ Njenga marathiĩ magakombora kũu tũthima-inĩ, marĩmĩte nginya magakonya mĩrangi, mageka atĩa tũthima, na nĩ tũthima twarĩ twa Ngai tũrĩa twarĩraga maĩ wega na tũtiahoaga ona onderĩngĩarire atĩ twarĩ twa Ngai. Tondũ mathiĩte kũu Njenga nĩguo mũndũ atuĩke nĩ ũrakũria mboga itũra. Wĩtagwo woni wa mwandĩki. Ithuĩ no nginyagia tũgakwĩra na tũgakũririkania atĩ ũũ nĩguo hakorwo hahana. No woni wa mwandĩki, reke rĩu tũcemanie na twambe tũthagumie. Ke twambe tũthagumie na tũra argue ũhoro wĩgiĩ Blue Bank na Red Bank. Tũkwaria ũhoro wa maũndũ macio. Njĩraga Brendan aikare thĩinĩ wa Blue Bank. No rĩu nĩ tũra contest. Thaburi 85 kamũhari ka 12. Thaburi 85 kamũhari ka 12 oiga Mwathani nĩ arĩtũtongagia naguo bũrũri witũ ũgĩe na magetha maingĩ. Amen. Ti Mwathani nĩ arĩtũtongagia naguo bũrũri witũ ũgĩe na magetha maingĩ. Amen. Na nĩho twetereire na nĩho tũrathiĩ. Atĩ Ngai arotũtongia naguo bũrũri witũ ũgĩe na magetha maingĩ, na mũno mũno na kahinda gaka ka mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere. He mũndũ wanjũria kĩũria gĩkĩ Njenga wandĩke gĩtikariganĩre. Mũndũ ũngĩkorwo na ciringi kĩndũ 10,000 nĩ biacara ĩrĩkũ angĩambĩrĩria? Ciringi 30,000, ciringi 50,000, ciringi 70,000, ciringi 100,000. Nĩ biacara ĩrĩkũ angĩambĩrĩria? Tũkwĩrwo ataaramu twĩ nao haha. Tũtikane nao haha. Tũna mũthuri ti ST Wainaina, Kera Kĩng'ang'a Kĩmũrĩ resident listener na guest. Karibu. Asante sana bwana Disto Waihura na Mike Njenga. Karibu sana. Nĩ ngatho na ngĩgeithie eroreri a Inoro TV, Kĩmũrĩ program, na ngĩgeithie andũ a itũra ritũ kũrĩa nyumĩte rĩrĩ Cua Kipipiri sub county Nyandarua na ikaria Nyahururu ndĩ wa mĩciĩ ĩrĩ, na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura ũguo ĩkiurĩte. Na hau mwagweta woni wa mwandĩki, handũ hau hena bata mũno tondũ ndĩrona mabũrũri ma Afrika marĩa mathiĩte Egypt COP27 mathiĩte kũhoya mbeca atĩ tũteithie ũhoro wa climate change, na maũndũ macio mwagwetaga mitigation ya climate change macio matikũnindi mũthũngũ atũhe mbeca twĩkĩre. Koguo nĩ tũtige gwĩtua beggars andũ helpless, twĩna ability ya kwĩĩkĩra maũndũ maitũ. Mũtumia wĩtagwo Mother Teresa augire mũndũ wothe angĩhata nja yake rĩ, thĩ yothe no gũthera. Koguo ũhoro wa climate change ũkwanjĩrĩria nawe na niĩ. Kũrĩ maũndũ thirikari ĩtarĩ gwĩkĩra, ũhoro ũcio wa gũtega maĩ, gũtega kĩguũ, weterera thirikari ĩgagwĩkĩra. Rĩu we nĩ ũhana andũ arĩa President Mwai Kibaki augaga wewe bure kabisa. Bure kabisa. Koguo nĩ ngatho nĩ kũnjĩta ũmũthĩ tũkĩaranĩrie maũndũ marĩa me mbere itũ. Asanti, asanti na karibu sana. Asante sana. Mũthuri ti mũhũri wa biacara, ndĩrageria kũrutia nditi haha Njenga. Etagwo Anthony Kirori. Yes. Ka nĩ Kirori. Kirori. Koguo nĩ kũrora. Tirori rĩa trela. Tirori rĩa trela. Koguo ti Kirori. Ti Kirori kĩrĩa gĩtrela. Kana kĩrĩa gũkua mahiga. Kirori kũrora. Nĩ Kirori. Kirori. Ti Kirori. Nĩ Kirori. Kũrora. Rĩtwa rĩu rĩarĩ ho mbere ya athũngũ mokĩte. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na kĩ? Gũtiarĩ na marori. No ti rĩa Gĩkũyũ, nĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ kĩ? Aca, aca, haha Mang'u. Ndiĩ ndakĩigua Gĩkũyũ-inĩ, no nĩ ndagĩkĩigua. Karibu sana. Anthony Kirori Ndung'u. Na wĩtambũrũkie. Very good. Anthony Kirori. Njĩtagwo Anthony Kirori Ndung'u. Na kĩndũ kĩa mbere kwanja nĩ gũcokia ngatho ũguo mũtuĩtĩte haha ũguo, na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya na gũtwĩkĩra tũkorwo twĩ haha ũguo, noguo ona mbura ĩyũkĩte. Na andũ arĩa othe mararora, karibuni sana, na mũno mũno ndenda gũcokeria ngatho na nginya kũgeithia andũ kũrĩa nyumĩte na kũrĩa Juja. Magithike mũno na ũmũthĩ twari ũhoro wa biashara, na twari ũhoro wa tiga tu biashara, twari ũhoro wa nĩ ideas irĩkũ ingĩ tũngĩhota kũhũthĩra kahinda gaka ũguo tũtarahũthĩra. Nĩ opportunity irĩkũ ciĩho no tũtira take advantage. Uga Juja kũ? Handũ hetagwo Nyacaba, gwĩteithia ward. Nĩ ũraigua handũ hetagwo Nyacaba? Twarĩkia kĩbindi nĩ tũgũceracera harĩa. Wauma wĩteithie ĩ. Wahĩtũka Mang'u hau. Wauma, aya, ũthiũrũrũke. Wanjie ta ũracoka Nairobi. Nĩ ũkinya handũ hetagwo Ndarugo. He handũ Hau hakoragwo na marori maingĩ. Eh? Rĩu kuma hau ũingĩre thĩinĩ kilomita 3 ũkoraga kũrĩa andũ maikaraga na hau twĩciragia no kware. Twarĩkia haha nĩ tũgũcemania thutha wa hema, tũthiĩ tũgacere na kũu. Ũgatonya ũgatonya biũ. Ĩĩ, ũgũkora Nyacaba, Kabati, Nyacaba, Maraba, Mũthara. Nĩ Kwĩna rĩ population cemania nene na Theta? mũno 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 mũno. Eh? Nĩ rĩ cemania na Theta kana ĩrĩ cemania na Aca. We, Ĩrĩ cemania no nginya nao? ume wĩteithie, ũthiĩ ũrũge rũĩ wa Ndarugo, ũthiĩ Kalimoni ward, ũrũge O, rũĩ Kalimoni. rwa Thĩrĩrĩka, no ũkinye Theta. No Jomo Kenyatta ĩrĩ o hau kana rĩu rĩu Ĩ, thĩinĩ wa nĩmũmĩtigĩte tene? Juja no mũkĩra wa bara. Okay. Thĩinĩ wa Juja ward. Ũhũraga biacara ĩrĩkũ? I'm an innovative engineer, innovative manufacturer. Nĩ kuga ngeragia gũthondeka indo itarĩ ciathondekwo gũkũ Kenya. Reke ngũhe example. Ũgĩtwarithia ngari ũtukũ ĩ, hena indo ciĩkĩragwo bara-inĩ, gwakia ngari mata ũtukũ cigakana. Tũnyamũ tũrĩa? Ĩ, twĩtagwo cat eyes kana road studs. Thĩinĩ wa thĩ ng'ima hena mũndũ ũmwe mũirũ ũhotaga gũthondeka nyamũ icio, na reke tuge we know people, koguo no tũbange ũrĩa angĩhota gũkũgeithia geithĩka, tondũ mũndũ ũcio mũirũ nĩ niĩ. Atĩ kĩrĩa gĩgũtongoragia Eh? nĩ gũthondeka koguo nĩ innovation. Ĩ, nĩ innovation. Koguo thondekaga, ndauga I'm an innovative manufacturer, gũthondeka indo itarĩ ciathondekwo gũkũ Kenya. No nĩ Kenya. irahũthĩka? Nĩ hĩndĩ tũrageria kwaria na thirikari yanjie gũcihũthĩra. Already marekire test na makiuga ciĩkĩrwo bara for one year pass mark yarĩ 90%, na maugire ti ciakwa ciĩka nginya iria imported ciĩkĩrwo bara for one year pass mark yarĩ 90%. Ĩti tũ plastic? Hena cia plastic, hena cia cuma, different materials. Ciakwa nĩ kuma takataka. Rĩu ĩ, ciakwa cia thimũ ĩ, they're the only ones ciarĩkirie the test successfully. Cia after 400 days cianyitire 96%. Iria ciothe imported, reke tũtige hau, no citiarĩkirie. Arafu also njoyaga maratathi. In Kenya thirikari ndĩgĩtĩkĩria ũtinie mũtĩ, ũrenge mũtĩ nĩwetha ũthondeke pencil. Koguo benjo ciothe cia mbaũ ciothe nĩ imported. Ĩno yakwa ĩthondeketwo na maratathi. Twaga maratathi, paper comes from wood, iratathi rimĩte kuma mbaũ. Rĩu njoyaga iratathi ngacokia rĩtuĩke mbaũ, ngathondeka Karamu. Karamu. No gakwandĩka? Nĩ gakwandĩka, ĩ. No gakwandĩka kau nĩ imported? Graphite gũtirĩ mũndũ ũrathondeka graphite in Africa. Oh, ti mũndũ ũrathondeka graphite, okay. Ĩ, na harĩa tũkinyĩte tũtirĩ na tũtiendetie nyingĩ, kana reke tuge mũtigũrĩte nyingĩ, no tũkorwo na hinya wa gũthondeka graphite. Koguo at the moment graphite nĩ imported, no our dream and hope, ũguo tũrathiĩ tũgĩkũraga ĩ, nĩ tũrĩkinya handũ tũhote gũthondeka graphite gũkũ Kenya. Na gũtũhe nginya process ya registration. Tondũ Okay. nĩ gũtũhe nginya process ya ta rĩu ũgĩthiĩ kana nĩ KEBS kana nĩ trademark. Process icio harĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩcianĩrio no ũrĩa tũtarĩria. ST we nawe. Yes. Nĩ atĩa ũreka? One, twatiganĩrire ndoba ndĩirasurvivire riũa kana ũrendagia 50? Nĩ ngatho. Niĩ ndĩkoragwo na ngũbia nyingĩ o ta mũthuri ũyũ. Ngũbia ya mbere, ndĩ mwandĩki wa mabuku. Nĩ nyandĩkĩte mabuku ma biacara na mabuku ma kũmotivate andũ. Na rĩmwe ibuku nĩ rĩa ũrĩa ũngĩanjĩrĩria biacara, a profitable business, na rĩngĩ nĩ ũhoro wa ciĩgwatio. Andũ aingĩ maregete gũkinyanĩria iroto ciao o nĩ ũndũ wa kũgĩa na ciĩgwatio. Ta rĩu ithuothe Kenyans tũregwatagia riũa, tũkariganĩrwo atĩ thĩ ĩno ĩkoragwo ĩburũtĩte igũrũ rwa maĩ. Koguo ũgakĩrigwo Ngai ndaugĩte maĩ no mwaka maume na igũrũ, maĩ no ũmarute na gũkũ thĩ. Na nĩ ngĩrutaga biacara, tũrutaga biacara ya kũheana mbeca cia gũkinyanĩria iroto cia andũ a biacara na kambuni ĩtagwo Dream Credit. Tũkoragwo gũkũ Nairobi na nĩ ngĩkaga tũmaũndũ tũngĩ tũu bwana wa ihũra aroiga. Ndĩreciria kũiga ndomba ona igua nĩ rĩciria. Rĩu riũa rĩrĩa rĩragĩũkirio ta Kenyans rĩ, ndĩrakiuga wĩitanisi. Ndĩronire nĩ tũrasurvive mũno. Ndĩrarĩ weekend nĩ ndĩrathiĩte Kajiado, kũndũ gwĩtagwo Elbilsil na kũu thĩiniĩ. Ĩĩ, na mbũri cina raithi mũno rĩu, koguo mũndũ mbũri na ng'ombe rĩ. Na for the first time maũndũ marĩa tuonaga TV nĩ ng'ombe ikuĩte, niĩ nĩ ndĩra, I think I counted about 50. Rĩu koguo rĩrĩ tũraruga ũhoro wa kiangazi, it is real. And of course ndĩna maũndũ mangĩ njĩkaga, social work. Ndĩna library mũciĩ ya memory ya my dad na kũu Kipipiri. Nĩ ndĩ na campsite harĩ Rĩcua. Koguo Ndithemba nĩ ndĩra expect andũ nĩ megũkorwo magĩthianga. Akorwo ndĩrama welcome itũra rĩa Rĩrĩcua, andũ matigecirie maũndũ mega atĩ monekaga o Nairobi, ona icagi-inĩ cia gwitũ no tũreka maũndũ. Maũndũ no maroka. Maũndũ mega ma gũtũma andũ matige gwĩciria no mũthire mataũni nĩgetha we expect a certain standard of living. Na finally ngakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩgetha tũnorane meciria. Ĩĩ. The innovation na nĩ hau no ndenda twambe tũingĩre, tondũ kaingĩ twĩciragia nona harĩa njamba ya ĩranjĩrĩirie naho, andũ already nĩ manjĩtie gũtũma SMS: ndĩna 10,000, nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩhũra? Ndĩna 15,000, nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩhũra? Haha nĩ tuoka nyingĩ na ũndũ ũngĩ very different innovation. Ta rĩu ndarora venue ĩno rĩ, nĩ ndamenya ĩthondeketwo na ngathĩti, tondũ ndĩrona nginya maandĩko ma ngathĩti haha: "What do you spend most of your money on?" Nyama choma, ugali, nĩ ũrona nyamũ ĩno ĩthondeketwo na nĩ ngathĩti ĩvenjo ĩno. Innovation atĩ aingĩ marenda twanjie biacara, arenda njige ka Mpesa harĩa, arenda njige ka hairdresser harĩa, arenda njige kanyamũ haha, no innovation tũtirĩ tũrakinya ho. Tũraingĩra harĩ kĩrori atwĩre bata wa gwĩciria gũka na njĩra ĩno rĩ, tũgwĩka atĩa twanjie gũcenjia meciria, na mũno mũno kwanja ma aya mararĩkia mathukuru? Mũndũ arĩkia thukuru ũguo ecirĩtie kwandĩkwo gũka kũingĩra white collar jobs. Innovation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Nĩgetha tũtanahe mũndũ ũrĩa ũrĩkĩte maũndũ maya practically, innovation, twambe tũ demystify ũhoro wa innovation. Innovation nĩ to kwanjĩrĩria kĩndũ kĩgeni gĩtarĩ gĩathondekwo nĩ mũndũ ũngĩ. Innovation nĩ ĩkavaga nginya ũhoro wa kũ-improve kĩndũ kĩrĩa kĩho, na gũtirĩ kĩndũ gĩthondeketwo thĩinĩ wa thĩ gĩtangĩ improve, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ perfect. Rĩu koguo ta rĩu tũtananjĩrĩria nĩguo ngwĩraga mũthuri ũyũ, niĩ thukuru ĩrĩa ndathomagĩra, Nakuru High School, nĩ twekaga technical drawing na nĩ ndoĩ ũhoro wa benjũ icio, HP H na ciarĩ classes. TD, ona kũrĩa kaendekire TD. Na nĩ tuoĩ ta Nyahururu nĩ kwarĩ kĩrĩa factory yathondekaga benjũ etagwo, I think, Nyahururu Pencil something. Mathondekaga cia Diamond. Ĩ, na matũmagĩra marengaga mĩtĩ, na nĩwona rĩu mũthuri ũyũ arorete akona twĩna thĩna wa garbage disposal, waste disposal, tondũ maratathi maya makoragwo me part of the waste. No rĩu ageciria waste ĩno rĩ, ĩngĩtũmĩrwo atĩa gũ solve a problem? Rĩu koguo rĩ, mũndũ ũgĩciria ũhoro wa rĩciria rĩa biacara kana ũndũ mũgeni rĩ, nĩ ũkarora kĩndũ kĩrĩa already kĩho kĩrekwo, ũgeciria kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ improve atĩa gĩtuĩke more efficient. Rĩngĩ ongorwo rĩu nĩ ũhoro tũraria ũhoro wa energy, kĩndũ kĩu gĩtuĩke more energy efficient, nĩgetha ũsave mbeca. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa innovation, ti ũhoro atĩ ũtinde wĩhingĩrĩte kana ũthiĩ kĩrĩma-inĩ wanjĩrie kwĩra Ngai he rĩciria ta ũrĩa waheire Thomas Edison ũrĩa wathondekire ũhoro wa matawa maya. Aca, nĩ ũrore kĩndũ kĩrĩa kĩho kĩratũmĩrwo. Ta rĩu mũthuri ũyũ arorete ũhoro wa ngari, akona rangi ũyũ hakagwo barabara rĩ, nĩ ũthiaga ũkoima, no tũnyamũ tũu tũ reflector rĩ, nĩ tũtũraga na nĩ tũkoragwo twĩ brighter gũkĩra rangi ũtukũ. Ageciria ũngĩ solve problem ĩno atĩa in a different way. Koguo rĩ, ta rĩu nĩ tũraria ũhoro wa water harvesting. Rĩu mũndũ areciria gutters rĩ, kana mĩberethi ĩno ya gũtega maĩ ma mabati-inĩ rĩ, no mũberethi ũrĩa box, no mũberethi wa plastic. Plastic nĩ kĩgonyo, nĩ gonyagwo wega na kĩ, no niĩ ndĩrenda ngũhe rĩciria rĩngĩ. Kũrĩ maratathi macio ũraigua ma dam liner kana maratathi mangĩ mũndũ atũmagĩra gwĩkĩra rũgiri-inĩ, maratathi momũ ma black. Kĩratathi kĩu onakĩo no ũkĩkũnje wega ũguo na ũhũthĩra mwaki ũgĩcine ũkĩmũrndi gĩthondeke mũberethi. Wanyita? Tũrera andũ magũre matangi. Matangi macio nĩ tũĩ mena goro, no iratathi oro rĩu rĩ, ũngĩkĩenja irima rĩ, nonga ũgũkĩenda thirikari yũke ĩkwenjere irima. Ũngĩgĩka na iratathi rĩu nĩ rĩũmũ rĩ, ũcoke ũrĩcinĩrĩre gũkũ mwena-inĩ rĩ, nĩ wathondeka itangi rĩaku wega na ũhote gũstore maĩ hau. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa innovation rĩ, nĩ tũtige gwĩciria atĩ no mũhaka ũkorwo wĩ professor, ũkorwo nĩ wathire university. Aca, rora kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo tũgĩtũmĩra, wĩcirie ũngĩ improve kĩndũ gĩkĩ atĩa gĩtuĩke more efficient. Ta rĩu nĩ tuge andũ arĩa mararĩma waru, waru ndwakĩmenya tũkĩmenyerete gũtema mũtaro, ũgathiĩ ũkĩigaga ĩmwe ĩmwe, ũgacoka ũgakunĩka. Ciakinya nĩ kwenja, nĩ wamenya kũrĩa andũ me kĩũnũhu mũno, nuthu ya waru ciũraga gũtemwo. Gũthecwo. Ĩĩ, andũ marĩ gũthecera waru na kĩũnũhu nĩgetha tondũ nĩ marĩmenya icio nĩ ũrĩmahe makue. No rĩu rĩ, no wĩcirie nĩ atĩa ũngĩka ũhoro ũcio wa kũhanda waru ũkorwo wĩ more efficient na waru ituĩke itingĩka atĩ ũngĩgĩthondeka kanyamũ kangĩgucio nĩ andũ erĩ rĩ, gagathiĩ kahukũrũtie waru icio ikaumĩra rĩ, tondũ cihandire ũmbĩte tĩri rĩ, you are improving productivity, you are more efficient. Ũka automate processes iria maũndũ mangĩ tũreka ma moko, matuĩke more efficient. Koguo tũrauga atĩa? Innovation to mũhaka ũgundũre kĩndũ gĩtarĩ kĩagundũrwo thĩinĩ wa thĩ. Aca, innovation no ĩ improve kĩndũ kĩrĩa kĩho gĩtuĩke more efficient. Ĩĩ. Njenga, ũtanathiĩ rĩ, na ndinera andũ mathiĩ makaiye mĩrangi gĩthaka ndiũkaga nĩ tũra nona mĩrangi babu nĩ ĩthondekaga gutters. Yatũragwo tu na gatagatĩ wega, yacoka ũgatũmĩra either banga kana citho. Nĩ citho. Rĩu ĩgacoka rĩu ĩkainamio oro hanini. Mũrangi no ikara nginya makĩria ma mĩaka 20 tondũ no maĩ ũrĩkuaga. Ũgacoka nĩ gũkĩrora mũcumarĩ ũhũrĩre harĩa ĩtagwo Facebook kana ĩtagwo feature board. Harĩa feature board-inĩ. Ũkawĩiganania wega na maĩ rĩ, ndiramu waigara hau ĩkaihũria maĩ. It's true. No nawe ũkĩhoe KFS rũtha ndũgathiĩ gũtema atĩ kana wambĩrĩrie gũthiĩ kũiya ũkĩendagĩria andũ. Ndakena mũno nĩ maũndũ macio. Atĩrĩ, ta twĩre twĩna njega tũgũkũrora, ũrauga atĩ kĩrĩa kĩrakũ drive nĩ innovation, na mũno to innovation nĩ atĩ ũrenda kũrehe ũgĩ mũgeni thĩinĩ wa thĩ. Ĩyo hĩndĩ kĩrĩ thabarĩ nene mũno mũndũ witũ. Aca, ti nene mũno ĩ. Nĩ nene na ti nene mũno. Reke ngũhe example. Ideas nĩ ta rĩu ĩ, King Solomon rĩrĩa auririo nĩ Ngai nĩkĩ arenda, augire kĩ? Ũgĩ. Ũgĩ. Kuma ũgĩ nĩho mũndũ onaga ideas. Idea nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũno mũno. Ta rĩu ĩ, kahinda gaka ũguo tũraria ĩ, mũnene wa president witũ ĩ, ena bata mũno kũngania taxes, na thaa ici ĩ, biacara ihwana atĩa? Ti njega. Nĩ ũrona crime ũguo ĩrathiĩ na mbere, nĩ kuonania andũ matirĩ na mawĩra, no thirikari ĩrauga nĩ marenda taxes, matirenda gũkomba mbeca. To kũrĩa angĩ kũrĩa angĩ maratarĩria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ maronaga mbia cia werere hĩndĩ ya siasa na siasa nĩ irathirire. Rĩu nginya mendagia kũrĩa. Rĩu ĩ, hena njĩra igĩrĩ: either moke ũguo tũikarĩte matwĩre kĩrĩa twĩ nakĩo tuongerere hanini tũmahe, nayo nĩ kũrehe mbara. Ĩyo nĩ thirikari. Thirikari twĩre atĩrĩrĩ, nĩ kuongerera taxes, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩ nakĩo, either kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo, kĩrĩa gĩtigarĩte tũmahe, ĩyo nĩ kũrehe mbara. Kana moke na another idea, tuone mbeca. Twarĩkia kuona mbeca ingĩ rĩu ĩ, ta rĩu niĩ angĩkorwo ũngĩndeithia thaa ici, ũngĩũka na idea nyone 10,000 ĩ, arabu ũnjĩre he 1,000 nĩ tax, nĩ ngũkũhe tondũ ngiuma nacio. Koguo idea nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Rĩu ĩ nĩ wega reke ngũhe a practical example. Hena opportunity twateire, we wasted a big opportunity mwaka wa 2020, tondũ on 25th of August Kenya nĩ yarĩ the first country thĩinĩ wa thĩ ng'ima kũheo kĩndũ gĩtagwo Safer Tourism Resilience Seal. Na ũririkane in 2020 yarĩ hĩndĩ ya corona, rĩrĩa thĩ ng'ima yarũgamire nĩ ũndũ wa coronavirus. Then Kenya ĩkĩheo on 25th of August Safer Tourism Resilience Seal. Then hena mũndũ wĩtagwo Fred Finn, one of the most traveled, andũ arĩa mathiũrũrũkĩte thĩ ng'ima, one of the most traveled people thĩinĩ wa thĩ ng'ima, nĩokire Kenya na akiuga Kenya kweri nĩ it's a safe destination, andũ mabataire gũka kĩ gũka gũkũ. Niĩ ndonire ũguo ngĩkena mũno, ngĩgeria gũkinyĩra minister wa tourism na ngĩgeria gũkinyĩra mũnene wa bũrũri hĩndĩ ĩyo, nĩgetha ndĩmere atĩrĩrĩ, haha hena opportunity njega mũno, tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, corona ĩno ĩ ũngĩrora 2019 ĩgĩthiĩ gũthira, twenda tũingĩre 2020, Europe na China andũ nĩ maroraga mũno. 2019 ĩgĩthira, tũingĩre 2020, no tũgĩkinya March, April, May makĩhorera hanini, na gũkũ ũguo ĩ June, July tũkĩrwara mũno, no ithuĩ gũkinya August tũkĩanjia gũikaranga wega. Rĩu ĩ ngĩrĩkia ngĩrora atĩrĩrĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, the common denominator nĩ kĩ? Nĩ heho, tondũ December, January Northern Hemisphere kũu Europe makoragwo na heho, gũkũ June, July nĩ heho. Rĩu ĩ ngĩkinyĩra arĩa ndahotire gũkinyĩra mapie, reke njuge mapie ma president na mapie ma minister, ngĩmatarĩria atĩrĩrĩ, angĩkorwo no mũhote mũthiĩ mwĩre mũnene wa bũrũri athiĩ ere andũ arĩa me Europe, ĩgĩkinya December nĩ gũgakorwo na heho mũno kũu kwanyu, koguo ĩ corona no hote kĩ ĩhote gũka na ĩrehe maũndũ matarĩ mega. Rĩu ĩ ũrĩa andũ mathiaga India for curative medicine, yani mũndũ nĩ arwara tũgathiĩ India gũthondekwo. Gũthondekwo, hena kĩndũ gĩtagwo preventive. Rĩu India it's a curative, nĩ ĩkoragwo nĩ destination ya curative tourism. Rĩu reke tũtue Kenya ta preventative tourism mwena wa kĩ wa health. Atĩa, reke tuge ũguo tũrĩ twĩ haha ũguo, we are brothers. Na niĩ nĩ ngoragwo na high blood pressure kana ndĩna diabetes, na tũraikara kũrĩa overseas kũu Europe. Rĩu ĩ ĩgĩkinya hĩndĩ ya winter nĩkĩ tũgeka? Nĩ tũgathondeka nyũmba itũ wega, twĩkĩre mahita na kĩ kĩ, arabu rĩrĩa ageni marĩũka mũciĩ niĩ ngũkorwo ngehitha, ndika mix nao, na arabu tũkahoya na inyuĩ mũtikanyite homa, mũtigire homa, tũikara thĩ mũhe nyite corona mũthike. Koguo ĩ angĩkorwo twĩ brothers nĩ tũkwĩbanga ũrĩa tũngĩhota gũikara wega. No ta wĩcirie atĩrĩrĩ, rĩu twĩ we are in Europe, president wa bũrũri ĩtagwo Kenya atwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa ithuĩ tũgakorwo na winter kũu kwao Kenya riũa nĩ rĩega na nĩ maheo Safer Tourism Resilience Seal. Ũkai. Ti nginya ithuothe tũthiĩ, tondũ inyuĩ mũtirĩ arwaru, niĩ no thiĩ tondũ nĩ nĩ mũrwaru. Nĩ wanyita? Ũtũrehera mũrimũ gũkũ ningĩ. Aca, eterera, reke tũthiĩ kahora, tũthiĩ kahora, tũthiĩ kahora. Ũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrauma kũu nĩgetha njũke rĩu gũkũ Kenya, ndĩrauma kũu ndĩ mũrwaru, na ndoka gũkũ no nginya ngorwo ndĩ kĩ quarantined na thimũ. Nĩ wanyita? Rĩu ĩ unfortunately opportunity nĩ yorire. December 2020 kũrĩa Europe andũ nĩ marwarire mũno na corona. We wasted that opportunity. 2021 we wasted that opportunity. Rĩu ĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginya mwaka ũyũ niĩ ndirĩ ndona heho njũru mũno ta ĩno ya June, July mwaka ũyũ. At the same time in Europe summer yao yarĩ ya 40 degrees plus, kũrarĩ na riũa rĩnene mũno mũno mũno, Ĩgakia nginya mĩaki mĩtitũ. Ĩĩ, 2nd September mwaka ũyũ, the European Commission nĩrerire all the European states ũguo summer yarĩ very hot, winter nĩ gũkorwo ĩ njũru mũno, Even worse. Ĩgũkorwo ĩ worse. Koguo twanjie kwĩharĩria tene ũhoro wa corona, tondũ nĩ tũkũrwara. Twanjie kwĩharĩria kĩ tene. Koguo already mararora within themselves ũrĩa mangĩka. Niĩ hakwa ndĩrona atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri ĩ angĩthiĩ ete CNN na BBC hamwe na inyuĩ na acio angĩ Al Jazeera, amatarĩrie, tondũ Kenya nĩ aheirwo Safer Tourism Resilience Seal, na tondũ climate itũ ĩgakorwo ĩ njegega ĩ angĩkorwo Wĩna an pre-existing condition, tiga no wĩikare kũu kana noke gũkũ Kenya. Arabu ĩ nake ithuĩ atwĩre ithuĩ rĩu twĩ gũkũ ũguo, tondũ mĩkawa ĩ ndĩngĩhota kũ accommodate all those people. Hena kĩndũ gĩtagwo ta Airbnb. Twahota kuga ithuĩ twĩ bachelors, harĩa Gacororo. Hena andũ metagwo backpackers. Kenya tũtiroraga ũhoro wa backpackers. Nĩkĩ? Tondũ mahũthĩraga $100, $200 per day kana $300 per day. Icio ti mbeca nyingĩ, no ngĩrora $100 na mbeca cia Kenya, icio nĩ 12,000. But as government matiroraga andũ acio mũno, maroraga aya mathiaga Malindi na mĩkawa ĩno mĩnene. Yeah? Koguo rĩu ĩ tuge atĩrĩrĩ, Njenga na niĩ we are bachelors, tũikaraga harĩa Gacororo Juja. Twĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũmwe witũ no ĩtĩkĩre rĩu niĩ thiĩ kwa Njenga kana Njenga oke gwakwa, nyũmba ĩmwe ĩkorwo ĩ free. Tũkomborithie. Tũkomborithie, twĩre backpackers, acio maikaraga thĩinĩ wa trailer parks, atĩ gũkũ kwĩna handũ ũngĩũka wĩikare na nyũmba nĩ 1,000, $1,000, na nyũmba ĩno ĩ mũndũ noke eika kana andũ ana. Koguo backpackers mangĩũka marĩ ana, ĩyo nĩ kuga ũmwe arahũthĩra kĩ $250, $250, $250, na ndĩkinye 1,000. Mangĩũka maikare 5 months, icio nĩ dollar 5,000, mbeca cia Kenya icio nĩ mbeca cigana? 600,000. 600,000, tondũ nĩ 120 exchange rate. Nona rĩu ĩ Njenga tũikare nyũmba ĩmwe, after mĩeri 5 kana 6 ĩ twĩna 600,000. Thirikari twĩre nĩ kuoya 10%, tũtigwo na 540, ũthiĩ na 270, 270,000, na nĩ ndigwo na 270,000. Nĩ kwanunga gĩtũngũrũ. Nĩwona, arabu makĩria ma hau ĩ arĩa mena manyũmba manene ĩ acio rĩu makomborithia $10,000, ĩyo nĩ 1.2 million. Mũndũ ikara gwaku ĩ kana ikara hau ĩ, na the beauty nĩ atĩrĩrĩ, nĩ nyũmba ũrakomborithia, koguo mũndũ oka eika na nyũmba ĩna 5 bedrooms, reke tuge room ĩmwe ya andũ erĩ, a couple, koguo ĩkorwo ĩna 5 bedrooms, acio nĩ andũ 10. Ũke wĩika ũhũthĩre nyũmba ĩyo, ũkũrĩha $10,000. Mũke mũrĩ andũ 10, bado mũkũrĩha $10,000. Ĩyo nĩ kũ attract andũ mũno. No reke rĩu ngwĩre harĩa hega makĩria, andũ aya nĩ moka gũkũ ũguo. Ta rĩu ĩ, reke ngũrie atĩrĩrĩ, reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire andũ Italy marware mũno? Ke ndĩmũtarĩrie ũrĩa ndĩciragia. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, what is irio iria andũ a Italy marĩaga? Nĩ kĩ kĩrĩa mũno marĩaga kũu? Ũrĩa tugaga gũkũ nĩ gĩtheri na ngima ĩ, kũrĩa nĩkĩ marĩaga mũno? Pasta. Pasta na pizza. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩhanda gĩakũra gĩtuĩke pasta kana pizza. Koguo ĩyo nĩ processed wheat, nayo ti healthy. Rĩu Italians mangĩũka gũkũ ũguo ĩ, rĩu moke gũkũ gwitũ Gacororo ĩ, tũmonie hena kĩndũ gĩtagwo ngwacĩ, hena kĩndũ gĩtagwo ndũma, mũtu ũrĩa wa gũciaga, organic carrots, nĩwanyita, maikare gũkũ mĩeri 4 kana 5 kana 6 ĩ, rĩrĩa magacoka nĩ makera Njenga na manjĩre niĩ kĩrori, nyamũ ici ĩ no mũtũbangĩre mũgatũtũmĩra 50 kilos, kiro 10 cia ndũma, kiro 10 cia ngwacĩ, kiro 10 cia kĩ kĩ kĩ, nĩwona? Koguo what will that do? Rĩu Njenga na niĩ nĩ tũrĩkorwo na direct access ya market, na ĩno ndũratũma atĩ tu just to the EU o ũguo, ũratũmĩra mũndũ as a private package, nĩwanyita? Koguo nĩkĩ Njenga na niĩ tũgeka angĩkorwo tũtirĩ na mĩgũnda? Either tũcarie mbeca tũkombore kana tũcoke gĩcagi twĩre mami kana dadi kana guka kana nĩkĩ tũngĩhanda, nĩwetha twanjie kũmabangĩra o after wiki 3 kana mweri mũgima, nĩ marenda marigo, nĩ marenda kiro 10 cia ngwacĩ, kiro 10 cia kĩ. Reke ngwĩre, tũngĩtonga na njĩra ĩmwe nene mũno. SK no igua muthuri wĩ haha ena innovation ĩho yatũma nyone ta ingĩra njikũ tũthame, twambe tũkomborithie nyũmba ĩrĩkũ. Nĩ tondũ rumu nyingĩ ndũracitũmĩra. Tũmwĩre twambe tũthiĩ kwa mami ũguo twĩcembithie kidogo, no ithuĩ tũramenya nĩ nyũmba tũrakomborithia mwena ũyũ. Mũkahoe ũraro. Na tũ increase kĩrĩa accommodation, tourism accommodation ni drastically. Throughout the country, thĩ ng'ima, I mean thĩinĩ wa bũrũri ĩno itũ. Na hena kĩũria, tondũ nĩ njũĩ ona Njenga ũrĩ thĩinĩ wa nĩ tũmĩtaga ta hospitality. Na no tũrĩ address ta rĩu mĩkawa mĩingĩ Nyĩrĩ nĩ mĩhinge. Tũronire Hilton kwa ĩgĩcokia mĩrango, ũgakora mĩkawa tũkũrania what is happening. Tondũ tarĩu ta Nyĩrĩ ũngĩrora No harĩa twa spend rĩrĩa twĩrĩga mĩcemanio na kũu ũtanakinya Nyĩrĩ, ũgakora mĩkawa yothe hihi nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga. Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No ST, tareke tũtindatindĩke ũhoro ũyũ ĩ. He kĩũria kĩu tũkũragia, nĩ atĩa ũngĩambĩrĩria? Na ndanakorwo ngĩona Njenga mũno nĩendete kĩũria kĩu. Ndĩna ciringi 10,000, nĩ atĩa batiĩ? Rĩu rĩ, ndandĩkĩra ndagĩtarĩ Kabata, tũrĩ o haha. Ah, okay. Ndandĩkĩra ndagĩtarĩ Kabata, ndamwĩra atĩ, "We boss, ũngĩambĩrĩria," reke ngũthomere ũrĩa njokeria haha. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, "Nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩambĩrĩria na 50,000?" Ndamwĩra ũrĩa njokeria anja, "Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno kũnjũria." Nĩkĩ? Tondũ niĩ nyambaga kũrora thĩna, working from a problem upwards, because with a problem in sight, even 5000 is enough to start a lean business. Ndĩrĩ namo maũndũ megũkorwo ĩto ta rĩu rĩ, angĩkorwo kwĩna mĩkawa mĩnene mũno ĩrahingũrwo ĩkahingwo rĩ, maũndũ maingĩ arĩa mararutaga mawĩra ma gũthiĩ China nĩkĩ gĩkĩ kĩonekaga nĩ kĩritũ rĩrĩa wamba kuga atĩrĩrĩ, thĩna nĩ ũrĩkũ? Problem solving. Nĩkĩ gĩkĩ tarĩu ta tũngĩrora ta Mpesa, andũ njeragwo mathiĩ haha tea room, Njenga, ũkarĩha matatũ ndereba na nwarĩre bara ikanga, kana ũkarora mũndũ ũrĩa ũrainũka mũico wa mweri itũra. Kamũtũma kabaca. Kabaca. Rĩu thikũ ici nĩ rũheni atĩ he mũndũ wonire kamweke kau ga kũrĩha. Ĩyo nĩyo njĩra ya kĩrĩu, mũthuri ti Wainaina. Ĩĩ, na ndetĩkanĩra na Dr. Kabata ũguo acokia kĩũria kĩu. Na Professor Bitange Ndemo nĩwe our ambassador kũrĩa Belgium na EU. Harĩ ka post arandĩkĩte karathiĩte viral, was it kĩndũ last week, na nĩguo araugaga aradressagwo ta kĩũria ta kĩu, akauga mũkenya ũngĩmũnengera 100,000, angĩanjĩrĩria Mpesa, aige bushiri, aige salon. Acoka akauga mũkenya ũngĩmũnengera 1 mirioni athiĩ agũre mburoti, agũre taxi na kĩ, tondũ twendete gũkobia maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ. Biacara tugaga entrepreneurship nĩ kĩ? Entrepreneurship nĩ gũ solve a problem at a profit. Koguo entrepreneurs kana andũ a biacara rĩ, mathiaga kũrora mathĩna, na mũndũ wa biacara onaga thĩna agaita mata, tondũ nĩ ona opportunity. Rĩu thĩna ũrĩa wona rĩ, ũgeciria thĩna ũyũ ingĩ ũsolve atĩa, tondũ customers matũrĩhaga mbeca tondũ nĩ wamasovera thĩna, tondũ customer ndokaga nduka-inĩ yaku tondũ nĩ akwendete mũno, okaga haku tondũ ena thĩna. Wamũcovera thĩna waku agakũrĩha, na tondũ we nawe nĩ ũpraicĩte indo ciaku wega rĩ, ũgagĩthondeka baita yaku. Ta rĩu thĩna ũyũ tũraria ũhoro wa kiangazi gĩkĩ gĩkuo, na twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura rĩ, ĩra providaga opportunity ĩrĩkũ? Ta rĩu ndaiguaga andũ a gwitũ Nyandarũa, na ti Nyandarũa yothe, nĩ Nyandarũa nĩ tuge ya Kĩnangobu, Njabini, mwena ĩyo ya engineer, makĩra thirikari, "Ũkai mũtũgũrĩre mboga, ona ng'ombe citũ nĩ iregete kũrĩa mboga na karati, mũtwarĩre andũ." Rĩu ũkeyũria, ũkĩhanda mboga ĩyo na kĩrĩ wahandagĩra thirikari, ũngĩthiĩ kũhanda kĩndũ atĩ ũtoĩ kũrĩa ũrĩa ũgeka nakĩo Thoko. Na kũrĩa ũkendia. Ĩ atĩ rĩu we wĩra waku nĩ kũrĩrĩra thirikari ũka ũgũre. The government is, thirikari is not a consumer of, thirikari ndĩrĩaga mboga rĩu rĩ. Thirikari ndĩhũraga biacara. Thirikari ndĩhũraga biacara. Thirikari yetagĩrĩra Ndĩrĩaga. Ĩ, na ndĩrĩaga na ndĩkuaga, yetagĩrĩra tũthondeke mbia, tũthondeke baita yũke ĩtũbore na taxes, tondũ thirikari ndĩrĩ mbeca ciayo. Ĩgatuohia. Thirikari ĩtuagia, ĩgatũhũra ngeta without violence, ĩgatũmĩra watho. Rĩu rĩ, andũ acio a Kĩnangobu gwitũ, ndĩmũ challenge inyuĩ, nĩ mũraigua kũrĩa kũngĩ kwĩna ng'aragu, na bwana Waihũra, ng'aragu rĩ, ng'aragu ti wagi wa irio. Ng'aragi nĩ lack of purchasing power. Ĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kwaga mbeca. Na gũtirĩ kwaga irio. Ithuĩ ona ndũrakĩigua kũndũ ta Ukraine me mbara-inĩ na ngano kũu nĩ nyingĩ biũ. Imagine andũ me mbara-inĩ, mũndũ arehũga kana nĩ gũgũikio nduthũki gwake, na mũndũ ũcio nĩwe ũrenderia thĩ ngano. Rĩu koguo andũ a Kĩnangobu ndĩmũhe rĩciria mũngĩnyitana. Ta rĩu mũndũ ũngĩ ndĩronire mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu atĩ ena mboga kĩrĩa 30,000 heads, na arauga ona ndaregete ciringi ĩmwe. Ka imagine mboga ũrauga atĩ ndũregete ona ciringi ĩmwe. Ciringi, Tondũ ciringi, is a ciringi. nuisance, tondũ ng'ombe ũrana nĩ tondũ ndaiguaga andũ a Kajiano Mathai maratwĩraga Saturday atĩ warora tũgui tũnorete kũu tondũ tũrĩte ng'ombe na mbũri iria ikuĩte. Rĩu ona ngui ndĩrĩ na bata na nyama. Harĩ ngui kwĩna bũthi. Ĩni. Harĩ ng'ombe na mbũri kwĩna ng'aragu. Ĩ, rĩu andũ acio Kĩnangobu mũngĩnyitana rĩ, mũkombore ngari rĩ, mũtware mboga icio cianyu kũrĩ andũ acio mena ng'aragu, mũgũkĩyenderia mweterera thirikari ĩgoka ĩgũre indo icio rĩ, it won't happen. Na nĩguo ndĩronire hĩndĩ ndĩrathiĩte Trans Nzoia na kũu Kwanza, ũgakora kũu mbembe gorogoro ĩmwe ĩrauma 80 shillings to 100, na gwitũ rĩrĩ icua tondũ mbembe nĩ irorire ciothe, nĩ mabebe tũragetheire ng'ombe, arĩa mena ng'ombe na ũrĩa ũtarĩ na ng'ombe tũrenda marakĩendia. Mbembe irauma 200, the same quantity. Mũkebe. Ĩ, mũkebe. Rĩu rĩ, you see, andũ a Kĩbĩbĩri Nyandarua mena problem ya food insecurity. Rift Valley kũndũ kũingĩ nĩ hĩndĩ mbembe iragũrwo. Acio thĩna wao, where is the market? So how do you connect andũ aya erĩ? Ĩyo nĩ opportunity ya andũ a biacara. Kombora ngari, ũthiĩ kũu irio cina raithi, mũtware kũrĩa kwĩna deficit, ũthondeke mbeca ciaku. No ngari wokĩrehete kia ngaci. Rĩu koguo rĩ, o toguo Dr. Kabata auga rĩ, tiga kũũria a smarter question. Ũngĩroria nĩ mathĩna marĩkũ macovagwo na 10,000, nĩ mathĩna marĩkũ macovagwo na 50,000. Rĩu rĩ, no tiga kuga rĩu ngwĩka atĩa, atĩ ũthiĩ ũhingũre mbucĩrĩ tondũ nĩyo ĩngĩiganĩra, tondũ gũkĩgũra ng'ombe ĩmwe na license ya business permit ya kwanjĩrĩria mbucĩrĩ nĩ raithi rĩ, you go for the easiest business to start. Aca, wĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ in my community, thĩna ũcio ingĩ solve atĩa, na and money is not a problem. Rĩu ithuĩ twanjagĩrĩria na mbeca, a very weird way of thinking. Tondũ in fact haha tarĩu ndĩrona mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, "Njenga, I'm full of ideas of business, but I don't have money. At the I have my small mobile business. I just need 20K to boost my business." Ũngĩ nake akauga ena business idea, "Niko na talent ya kutengeneza dawa ya mashirigi gwĩcia nĩno nĩ ũndũ wa ringworms, na sina pesa. Nasikia nimefika mwisho." Na igua already nĩ aramenya kĩrĩa enakĩo, no arauga nĩ akinyĩte mũico tondũ ndarĩ na capital. Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, "Njĩtagwo Mbũrũ, ndĩrehoya tu o mũndũ ũkũndeithĩrĩria na kũngũrĩra macini ya maĩ ya thogora, thikĩrĩria, ngiri 35 na vaivũ. Ndĩna mũgũnda ngomborete na ndĩna mbegũ. Ndĩrehoya kwĩ mũndũ wĩna ũhoti." Naigua arenda macini ya ngiri 35 na mĩvaivũ, koguo give or take ĩyo nĩ ciringi ngiri 50 tũrorete na nakũu to kwĩ gate valve na andũ iria ingĩ. Kau nĩ ga 50. Mũndũ arakwĩra ndĩrenda mũndũ ũkũndeithĩrĩria, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũndũ tũngĩnyitanĩra nake mũgũnda ũyũ. Akĩenda biacara ĩtuĩke yake. You see? Kĩũria kĩu ngũgĩcokia na example twahegwo nĩ Dr. James Mwangi, ũyũ wa Equity. Naheanaga example akauga mũndũ ena idea njega mũno, nĩ aheo contract ya gũsupply matumbĩ, nĩ tuge matumbĩ ta 10,000. Mũkawa ũmwe mũnene mũno Mombasa. Mũndũ ũcio athiĩ bengi kana athiĩ sacco yake kana athiĩ microfinance, auge ndĩ na idea, ona nĩ egũkorwo na LPO, niĩ ĩno nĩ order ya mũkawa wĩtagwo na matumbĩ 10,000 itumbĩ, wholesale tukiuga itumbĩ rĩmwe nĩ ciringi 10, na we ũrathiĩ kwendia 20 shillings, koguo margin nĩ njega. We gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo, koguo gũkombora pickup ya gũkua matumbĩ macio, tondũ nĩ maingĩ mũno, nĩ tuge ũgũkombora kĩndũ 30,000 nĩ ũndũ wa gũthiĩ Mombasa na gũcoka. Matumbĩ macio, nĩ tuge kũgũra matumbĩ macio mothe rĩngĩ nĩ megũtũmĩra, for argument sake, nĩ mekwenda kĩndũ 60,000. Rĩu koguo in total rĩ, mbeca iria ũrenda nĩ kĩndũ 90,000 cia kũgũra indo na ũtware nĩgetha ũgĩeterere ũrĩhwo. Rĩu we nĩ wagĩthiĩ kũrĩ mũkombi mbeca, we gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo, nĩ wanengerwo mbeca icio. Kwa bahati mbaya wakinya harĩa Samburu, nĩ ũndũ wakĩona wahĩtũka Voi wĩikũrũkĩte biũ harĩ gataũni getagwo Samburu, tondũ ndereba nĩ akĩnogire, tondũ akiumire Thĩka rĩ, na hau Ndarugũ rĩ, nĩkuo matumbĩ agerire kwa mũrĩmi wa ngũkũ rĩ, ngari igĩũka ikĩgũthana, matumbĩ macio mothe mathire na ngari ĩtuĩke write off. No kwa bahati njega rĩ, we o survive, tondũ we kwanja ũgũthiĩte na SGR gũthiĩ gũgĩete, rĩu ũkĩrĩ mũdosi ũgĩeterera indo na kũrĩa mũrigo. Rĩu we rĩ, what have you lost? Nothing. We gũtirĩ risk ũgũtĩkĩte. You have no skin in the game. Rĩu koguo andũ aya mena ideas ici rĩ, all those ideas, they are good ideas on paper, no we nĩkĩ ũrekĩra? O ta ũrĩa Ngai oririe Musa, nĩkĩ kĩu we nĩkĩ wĩnakĩo moko-inĩ? Rĩu koguo rĩ, idea Ũrenda kuga icio ti ideas? Are they ideas? On paper they look okay. Do it. Oh, and my colleague will confirm, every business idea is a profitable business on paper. Not practical. No, wait until you, ta rĩu niĩ ngeheana example yakwa real. Niĩ nĩ ngũrĩte itinga rĩerũ rĩ, ngathiĩ ũguo gwa CMC. Na nĩ dynasty. Eight, eh. Mũndũ kuoya itinga. Ĩtagwo Massey Ferguson kana Ferguson? Yakwa nĩ Ford. Ford 39, 39 something, yarĩ K, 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 KBP. Rĩu you can imagine, ndakoretwo ndauma mũrĩmo, nĩ ndagĩka masters, nĩ ndagĩ save tũbeca, nĩ ndoka ndoya rũni rwa sacco na kĩ. Rĩu ngĩthi, rĩu nĩkĩo kĩndũ gĩakwa kĩa mbere kũnũra kĩratathi. Tambia cigana hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ ũndũ ngĩriganĩrwo? Hĩndĩ ĩyo rĩaumaga kĩndũ 750. That was 1991, brand new, konũrwo karatathi ũguo. Choa. Ĩ, rĩgakuo na rori rĩgatwarwo. Rĩna icembe na thutha? Ĩ, rĩna icembe, rĩna indo ciothe. Harũ. Ĩ. Rĩu niĩ on paper, projection iria ndamĩkĩirwo nĩ my dad, tondũ it wasn't my idea, niĩ ndendaga kũgũra matatũ, ngĩrwo ĩhĩ, tũgĩikara thĩ ngĩkĩrwo mathabu, on paper twarĩ tũkoragwo na matereba merĩ 24 hours. Ĩ. Rĩtikahũma. Rĩtikahũma. Nĩ Na Nyandarua yothe? Rĩu Nyandarua gũtirĩ mĩgũnda ũngĩtũma ũrĩhe itinga. Rĩu nĩ ũthiĩ maĩ mahiũ ĩrĩa kwarĩmagwo ngano, ithe ndwagĩkuona. Niĩ thiĩte nĩmĩte maĩ mahiũ, ngathiĩ Naroko, niĩ nĩ thiĩte nginya Roitoktok kũrũmĩrĩra Roitoktok? itinga. Ĩ. Kumba itinga rĩaku thutha? Ĩni, twĩna mũthuri ũngĩ rĩu we arĩ na pickup, rĩu twĩ maconko twĩkĩrĩte matangi. Na nĩ ũramũrĩha matangi ma maguta, ma diesel. Rĩu kĩ Na magũrũ. No mũico wa ũhoro it was a disaster. Ũguo amate itinga rĩrĩmaga 24 hours, nonsense. Itinga ona rĩngĩ ona mũrona mũthenya ũmwe mũrona ĩka 2, na hĩndĩ ĩyo mwĩna installment ya kĩndũ 25,000, na we wĩna kamũcara ka 15,000, na wĩna sacco, wĩna marũni maingĩ hau, tondũ nĩ ndakombete na rũni. Mũico wa ũhoro itinga rĩu, it was one of the many businesses I've failed in. The idea was good, but on paper it was very good. Nĩ ũrĩrĩendia? Rĩu rĩ, you know, the CEO of that business was my dad. So how do you fire your dad? So how do you discipline Mũndũ your dad? wagũthomithĩtie rũraya. Ndageria kũrĩendia nĩgetha tondũ nĩ ndindĩkirwo haha nĩ CMC rĩ, mũthuri ũngĩ akĩndara, mũthuri mwega mũno, warĩ obici ya ha Finance House, akĩnjĩra, "Young man, you have a long way to go. Na just give that tractor to your daddy. Don't sell it, tondũ he has an emotional attachment, you know, the pride of a parent. Ĩ, nĩ ndathomithirie mwana wakwa, nĩ athire university, nĩ athire mũrĩmo, rĩu itinga nĩ rĩake." Mũico wa ũhoro ndarĩheire mũthee, nawe ngĩmwĩra rĩha rũni, tondũ nani rũni nĩ rũ stressire. Rĩu kwanja madamu wakwa nowe waheaga stress ĩrĩa nene mũno, tondũ rĩu augaga rĩu haha no marũni tũrarĩha, na augaga project ĩyo yothe aumanirio na kũrĩa kiro ĩmwe ya nyama ndagũrĩte Naroko. So what lesson did I learn? Forget about those projections on paper. It's nonsense. Tondũ every business idea is profitable on paper. Wait until you hit the ground running. The other lesson ndaranire, it is very tricky to do business with your parents, because how do you fire your dad, your parents? How do you discipline them? So And it was his idea. It was his idea. My idea was a matatu. Of course, the ndagegeririe matatu day week. I also failed. So I think I've failed in so many businesses, but I've learned lessons. So I'm not a failure. Nĩ ideas ciakwa ciafailire. Koguo you don't fail as an individual. It is the business idea that fails. Koguo ũguo on paper those ideas are excellent, but nobody is going to give you money if you have no skin in the game, tondũ mũndũ akwĩũria nĩ skills irĩkũ wĩ nacio kĩ idea kĩu. No igaruta mwanake ũcio, ngwĩhopu nĩ mwanake. Ũrenda ngiri 35, agũrĩrwo mbombo. Arenda ĩkĩrwo maũndũ mothe, erwo rĩu tondũ for God so loved The world. John, take this thing and all your problem. Nobody is going to do that. Koguo rĩ, what is your skin in the game? What are you, nĩ risk ĩrĩkũ? What is your Nĩ contribution? kĩ we ũroka nakĩo? What is your contribution, nigetha nyamu ĩyo ũtuĩke committed? Tondũ na nĩkĩo I like what the president is saying about the Hustler Fund. And by the way, ndĩronire regulation ĩretwo Hustler Fund, ĩretwo Financial Inclusion Fund. Ĩĩ, that hustler word. Oh, rĩtwa rĩu hustler nĩ rĩathirĩkĩũraga. Tondũ ndũngĩthiĩ World Bank, tondũ no marĩthiĩ kũu kũhoya mbeca cia seed capital rĩ, ndũngĩthiĩ kwĩra World Bank hustler. Hustler, it was a campaign slogan and it worked magic for that political formation. Rĩu ĩretwo Financial Inclusion Fund. Koguo gũtirĩ na kĩndũ kĩretwo hustler? Nothing, nothing. Na kĩrĩa kĩrangenia ũhoro wa regulation icio rĩ, president nĩ erĩte Kenyans there, and this is the fact, there are no free lunches in life. Gũtirĩ mbeca cia tũhũ. Nĩ kũheo na condition, mũheo na interest, nĩgetha fund ĩyo ndĩgatuĩke depleted, ĩtuĩke sustainable, nĩgetha we warĩha irĩhe igateithia andũ arĩa angĩ. Tondũ ta rĩu Higher Education Loans Board, ĩĩ. ũkomberwo ũrĩhe nĩ ũndũ wa ciana ingĩ. Ĩni, tondũ niĩ nĩ ndathomithirio na rũni rwa Higher Education Loans Board. Rũni rwakwa rwarĩ 57,000 na nĩ ndarĩhire, nĩ ndĩ certificate, nĩ ndarĩhire. Koguo we wakomba mbeca Wakombete tũnini atĩa? Ndũĩ nĩ mĩaka ya tene, ithuĩ mĩaka ĩrĩa ya 50 boom. yarĩ mbeca nyingĩ. Ĩ, na ithuĩ twaheagwo boom, na ithuĩ twaikaraga hostel na Mwahũragĩrwo nginya nguo? Ah, ithuĩ twaigĩtwo wega mũno, no we became responsible citizens. Koguo bwana Njenga, gũcokia ciũria icio ciothe rĩ, we wĩyũrie nĩ thĩna ũrĩkũ ũrenda gũsolve. Thĩna ũcio rĩ, nĩ harĩ andũ angĩ marageria kũwĩka. Ta rĩu nĩ tũtirauga atĩ kũiga mbucĩrĩ nĩ ũru kana kũiga Mpesa nĩ ũru, no Mpesa icio ci itũra rĩanyu rĩ, nĩ complain irĩkũ andũ mara ũiguaga andũ makiuga, "Hĩ, na nduka ĩyo ya Mpesa rĩ, kaingĩ mũndũ athiaga agakora matarĩ na float." Rĩu we wĩcirie nĩ atĩa ngwanjĩrĩria Mpesa atĩ ndikaga float? Ongorwo nĩ andũ arĩa mendagia mena kioski cia iria rĩ, ũkaigua andũ, "Ĩ, na andũ acio nĩ mekagĩra iria maĩ, na andũ acio rĩ Kahinda rĩrĩ mahingũraga gatuĩka. Ĩĩ, na andũ acio mahingũraga o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ." Rĩu ũkaigua atĩ ũngĩgĩa na mũgeni ithaa rĩa mũthenya rĩ, Atĩ gũtirĩ handũ ũngĩgũra iria. Rĩu we ũgĩciria kwanjĩrĩria ũguo rĩ, ndũreka ũrĩa andũ angĩ mareka, ũhingũrage thaa iria andũ marahingũra. Aca, wanjĩrie mathĩna marĩa andũ mara complain ũhoro wa milk ATM rĩ nĩ maya, na atĩ hau rĩ mũndũ no mũhaka athiĩ na cuba yake. We rĩ, no ũgĩe na packaging ya mwanya na andũ angĩ nĩ andĩke rĩu, koguo mena mathĩna rĩu mũkuge oh, na andũ acio nĩ arimũ na nĩ ũĩ broti iria maikaraga. Can you be delivering that milk ũmĩpakĩtio? So don't be a copycat. Wakirĩtirwo wĩ original, so can you be an original thinker? Ndakemwe ũhoro ũmatire wagĩa cama nginya twariganĩrwo nĩ kuoya break kidogo. No nginyagia tũikĩrie hanini tũgĩcoka. Na nĩ ũgũtũhe experience yaku. Andũ aingĩ meciragia ndĩraingĩra biacara, na atĩ ndaingĩra biacara no nginyagia ĩrute wĩra. Nĩguo. Nĩ ũrĩ ũcoka ũtwĩre, nĩ mũrĩcoka mũtwĩre ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo partnership, partnerships nacio atĩa. Ningĩ nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, no nginyanagia nyingĩre risk ĩno yothe ndĩ wika? Ta rĩu nona ũyũ arenda ngiri 35 na mĩbaibũ, arauga nĩ akomborete mũgũnda haha. He mũndũ ũngĩ ũgũka wĩna mbeca nyingĩ gũkĩra ũguo na akombore mũgũnda o ũcio, no nĩ atĩa we na mũndũ ũcio ũngĩ mangĩnyitanĩra makũrie handũ hau? Partnerships nĩ kana nĩ irutaga wĩra na innovations. Ta rĩu nona innovations iria ciothe tũrona tũkĩheo haha, ikinya rĩaku rĩa mbere rĩarĩ rĩrĩkũ na innovations icio, ũgĩciria atĩ iratathi no riume venjo na ũgerie na venjo yume? Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa mbere woire tabarĩra ya Kĩmũrĩ? Ũrĩa ũngĩamũria atĩrĩrĩ, thĩ ruo rũrĩa ũkundĩte gũthondeka ĩno rĩ, wagire gwĩtia benjũ China nĩkĩ? Wendie tu. Wĩtie tu benjũ cia raithi na ũcoke nĩ egũtwĩra proposals iria maraband, tondũ ta Dream Credit, kana mũndũ anjĩra atĩrĩ, Njenga, ta rĩu ngĩthiĩ bengi rĩ, ndĩronire broti maĩ mahiũ nĩ ngũgaya bengi mũkona ici, atĩ bengi gakũria, ehe, taito wĩnayo? Aca. Okay, wĩna deposit? Aca. We don't speculate. Nĩ ũgoka ũke. Maũndũ macio maku nĩ maũndũ maku ma meciria. Tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Wĩ mũnyite ũgeni Boma Mabati Factory Limited. Heana oda yaku online kũgerera bomamabati.co.ke, wamũkĩre quotation hau hau. Boma Mabati matũraga ihinda iraya, mena hinya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS na mena marangi ngũrani. Tũkũrehagĩra hatarĩ marĩhi na mathaa 24. Boma Mabati, mabati ya kila boma. Doug Molons, Malindi Road Trip, mweri 25 November. Thigũkũ tũramĩa tene. Amũkĩra Project Njerũ, Tamu Gardens Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja. 50 by 100, bei nĩ tũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer, deposit 20,000, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 222. Dagmalands, we promise, we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ, marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩtĩkĩra nĩ ũremetwo. Ndiremetwo. Ĩ, ndaigua ĩyo atĩ waremirwo biũ. Ũyũ aremetwo biũ. Rĩu ũraremwo nĩ hau na niĩ ndĩ wa hau. Mzaĩri ũreciria gũkorwo na ndebe 10 nĩ ũndũ wa kwĩganĩra. Nĩ ũkuona ĩno mũikaraga na ingĩ 3. Mzaĩ mandeithia. Reke ngũtware kwa rĩrĩ kwa Boldrick Properties magwakĩre mũgayanage rent. Kaba kwĩyaria tũgwakĩre nyũmba ya gũkomborithia broti-inĩ ĩyo yaku. Renti tũgĩane na gĩcunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003 008. Tũcerere Ngong Road, Marsabit Plaza, 4th floor, room 403. Boldrift Properties, gateway to a better future. New Sea Salt Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. New Sea Salt Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more... Sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ũyũ ciũria nĩ nyingĩ. Hi Mike and Derito, kindly ask the gentleman, I have a chemist in an estate. I usually make a profit of about 1,500 on average. I have managed to buy 3 plots, but I have not developed them. I have a savings of 50,000 shillings. What can I do with it to increase my income? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Ũyũ akauga, good morning Jenga, a good show. Onjoria acio mena meciria mega muno muno muno. Please tupatie namba zao. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Chumaland Ojik. Oh, I don't know the Gosia Duguareita. The topic is very educative. We have a big house and we are only 2. We are thinking about those ideas. Iguo haria nyũmba ĩrĩa na aretwo Mama Jane, na nĩ ngatho nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ iria twĩ nacio. Wonjoria na ũkũria na tazama kutoka Maparasha Village, Kajiado. I love the program. Thank you very much. Jabaira. Tũmũthurĩti Karori kana Kirori. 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 Kirori not Kirori. Na mũthuri ST. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũguo tũragweta ũhoro wĩgiĩ gwĩciria atĩ ndĩna idea. No wathiĩ kũrĩ bengi, bengi ĩgakũria ũguo arauga skin. We nĩkĩ? Nĩkĩ we ona nginya ngari njengo ũngĩthiĩ kũgũra ngari nĩ ũkwĩrwo no nginya wĩkĩre. Ona ũguo tũkĩhenio gũkũ atĩ 100% finance gũtirĩ. No nginya kwĩna kanyamũ ũrĩigĩrĩra nĩguo onao atĩ no nginya ona ũgaramike. Ũguo mũthuri TST aroiga atĩ idea on paper no wambĩrĩria kũ implement atĩ hau nĩho ndaciũkagĩra. Tũhe cases wanauga ĩno nĩ njega no ũgacoka ũkora waruta wĩra burĩ mũno wa kũhera mahinda na wa gũte ihinda. Ngwĩciria nĩ mwaka was it 205 hau 204 205 no ndokire kũmenya na ngĩmaka atĩ thĩinĩ wa Kenya thirikari ndĩngĩgwĩtĩkĩria ũhũthĩre mĩtĩ gũthondeka pencils. Koguo ndamoria ona ĩrĩa yakwa ndũkagerie nĩ ũkuoho. Ona mũtĩ angĩkorwo nĩ waku nĩwe wahanda matakĩndeithirie kũhanda warĩkia gũkũra ĩ ndũngĩtinia atĩ ũngĩ ũrenda gũthondeka benjũ nĩ ũkuoho kwĩ watho. Kĩganda kĩrĩa kĩu akũgwataga kĩu kĩa Nyahururu pencil. Nyahururu ĩ pencil nĩ wĩra marutaga. Ngũmaririkana yarĩ kĩa marutaga benjũ wĩra rĩrĩa watho ũcio wokire kĩnyamũ gĩkĩhingwo thigari ciathire makĩrwo manager no kĩ main switch nĩ ha horia nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kũinga mahingire ũguo. Mwene kĩganda kĩu nĩ anjĩtire tũgĩcemania nake na akĩnjĩra ũguo mahingire kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ marurumia rĩngĩ. Rĩu anjũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ wahũthĩra tondũ we nĩ ũrathondeka nginya ndakuonire TV-inĩ na ndũrĩ woho. Nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndiratinia mĩtĩ nĩ kĩ maratathi ndĩroya. Rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie ĩ ndakenire mũno, ngĩkena mũno. Nĩkĩ Kenya ĩhũthĩraga over 100 million pencils, ndonaga bas He miaka 3 kana 4. Billionaire sema Sonko naye. Nemi 8. Ah, oroga. Akorwo haya ukanya mwathia nginya na benjo kaiga hau iguru. Andu monage. Ha, we ndonete. Ni 2005. No R&D ni atikire kahinda karaihu tondu riu kambuni twahingurire wega in 2012. No riu twari. Koguo there's an idea in 2005 tondu gutwarwo kahora. No idea riu no nginya we iratathi riri uricokie rituike mbao. Hau ni hahuthu. No mbao ungihota gå sharpen. Ni raithi. Aca wena story. Kwa iratathi ucenjie mbao ni kindu kihuthu. No guthondeka mbao ungihota gå sharpen na sharpener. The cheapest sharpener possible. Hau hena story ingi. Riu ni twahotire gaka no katheca mundu. Wenda gwĩtheca ona mbere ĩyo ũkĩrĩ nayo wenda gwĩtheca no. It's a real pencil. It's a real pencil. No benjo ti ya gũtheca mũndũ, benjo nĩ ya kwandĩka. Ko nĩ benjo ĩthiĩte ikĩro. Ona nĩ thimĩtwo nĩ KEBS. Nĩ KEBS nĩ ndĩrona kĩrĩa gĩayo hau. Nĩ kaki. Reke tũthiĩ na mbere. Koguo 2005 nĩguo kĩoneki kĩanjĩrĩria. Then R&D rĩu research and development. Ngairatathi ngĩcenjia rĩtuĩke mbao vast biashara. No ndarĩkia gũthondeka benjo cia mbere ndũngĩhota gũ sharpen. Nĩkĩ? Tondũ quality. Rĩu ũcokie kĩ riko-inĩ. Geria kũgeria 2011 tukiona rĩu nĩ twahota. Tukianjia kwendia. Kuma 2005. Rĩu tukianjia kwendia. No rĩu andũ nĩ mĩaka 7. Ĩyo nĩ mĩaka 7 kuma idea. Rĩu twambĩrĩria kwendia kambuni nacio matirenda kũgũgũrĩra atĩ we wĩ Njenga we wĩ Kĩrori, marenda a company, registered company ĩrarĩha magoti. Rĩu tũkĩregister kambuni itũ Green Pencils Limited, ũguo nĩguo ĩtagwo Green Pencils Limited. Haya rĩu tũkĩambĩrĩria tũgĩthondeka tuga rĩu reke tũthiĩ supermarket, reke tũkinye supermarket. Na thaa icio tũrathondeka twandĩkĩte Uchumi na Nakumatt tondũ nĩcio ciarĩ hĩndĩ ĩyo. No twakinya kũu twerirwo atĩrĩrĩ, mwena products cigana? Ĩno ĩmwe. Ĩkai atĩrĩrĩ, cokai riko ĩ mũthondeke ingĩ 9 kana 10, mwakinya 10 12 mũgoka. Tondũ tũtingĩmũhingũrĩra stock keeping unit, stock kĩrĩa SKU, tũtingĩhota kũmũhingũrĩra account ya kwendia benjo cianyu wĩna ya manufacturer wĩna product ĩmwe. So mũthiĩ mũcarie product ingĩ nginya hakuhĩ 10. Nwetha moye ke benjo citũ. Thaa ici ũguo tũraria nĩ niĩ chairman wa Indigenous Innovators and Cottage Manufacturers Association. Cottage Manufacturers nĩ kuga SMEs. Reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ũngĩrora nĩ andũ aingĩ mandĩkagwo wĩra in which particular sectors? Maybe ti SMEs. Yes. No SMEs cikoragwo maita merĩ. Kwĩna SME traders na kwĩna SME manufacturers. Thirikari mũno mũno maroraga mwena wa SME traders, no ti mũno mwena wa SME manufacturers. Distributors. Maroraga after finished product. No matirarora ũhoro wa SME manufacturers. Now SME manufacturers hena maũndũ maingĩ mũno marathondeka mega mũno. Reke tugwete. Nona ta bridge cia atumia mekĩraga, airĩtu mekĩraga. Icio cikoragwo cithondeketwo nĩ plastic. Yet hena madam retwo Nancy na arata ake marathondeka braids kuma fiber cia banana. Marigo. Ũgĩthiĩ reke tuge ũrĩa tũthiĩ for outdoor events catering, nĩ tũkũheo plastic paper plates. Acio marathondeka paper plates cia using banana stem. Na nĩ ũgwĩkĩra hot soup thubu mũhiũ. Plastic paper plate warĩkia kũrĩa nĩ gũte tũgũte. Biodegradable. Biodegradable. Kwa hiyo ĩikara hau for another 1000 years. No ĩno ya banana plate. No nĩ theru. Nĩ theru wega. Rĩu ke plastic koragwo thondekagwo. Rĩu kĩndũ gĩthimĩtwo nginya na KEBS makona nĩ njega. No andũ matiretĩkĩra. Aca rĩu nĩ kũgweta tu ndĩragweta atĩrĩrĩ, hena andũ aingĩ mũno marathondeka indo cia bata mũno. Ta rĩu ũngĩũria andũ a animal feeds, kwĩna thĩna wa animal feeds magũkwĩra ĩ. Yet hena member ũmwe nĩ arathondeka animal feeds kuma Hyacinth. No nake Danida funded him na ndiũ kana ĩrarĩ SIDA. KEBS ya Uganda na Tanzania magĩtĩkĩra makiuga nĩ njega. Ya Kenya Nĩ arehire gathĩna kanini, no nĩ ahotire kũhĩtũka the other day. Rĩu ĩ, what is the solution? Tondũ ti wega kuga mathĩna maya mothe tũtarĩ na solution. No, not the solution ĩ, sorry, tũgũthiĩ tũgũcokagia na thutha. Sawa, tirĩ thĩna. Tondũ rĩrĩ tũkuga ũhoro ũgiĩ idea, ideation. You had an idea 2005 na nginya hau tũkinyĩte ndirĩ ndĩraigua ũgĩkenerera profit. Eterera. Profit Eterera. ĩrĩ kinya kũ? Ngoja, ngoja, eterera nini, reke tũcoke hau thutha. Twarĩkia kuma supermarket, nĩ twathire thirikari-inĩ. Rĩu supermarket mwerwo mũkona brand ta Tuongerere 10. stock, aca, tuongerere other products. Other products. Ĩĩ. Rĩu other Mũke- products marenda kĩ? O kĩrĩa ũreciria ũthondeke, no ũke na indo 10 different. Te tũthondeke benjo 10, ĩyo nĩ product ĩmwe. Wakorwo ta benjo, Ũthondeke ũthondeke nĩ ũthondeke benjo. bairo. Rĩu ũthondeke bairo. Ũthondeke kĩbaba, ũthondeke kĩ. Gĩtĩ, metha, whatever, mabuku. So 10. Ĩ, ciũke 10. Products from same company. Ĩ, rĩu no mũhote kwenderia. Rĩu nona angĩkorwo Rĩu nĩ megũkũhe handũ. Nĩ magũkũhe handũ. Angĩkorwo matikuoya ĩno ya mbere ĩ, ũrĩkorwo na hinya atĩa gũkinyĩra kũu kũngĩ angĩkorwo ũrathondeka indo ũtarendia? Tũgĩciria reke tũrore mwena wa thirikari. Twarĩ na mũnyaka mũno, tũgĩcemania na minister wa industrialization kahinda kau, na nĩ akenire mũno na akiuga tũheo order ya kĩ gũ supply pencils, na tũgĩtĩrwo mũnene wa procurement na tũkĩrwo tondũ nĩ marathondeka mena KEBS kĩkĩ mahei order gũthondeka pencils. Tũgĩkena, tũkĩrwo ũkai next week nĩ tũkamũhe. Twathiĩ kuoya order ĩ, nĩ kĩrĩa twakorire nĩ stationary tender. Nĩ marenda masafes, nĩ marenda rims cia maratathi, nĩ marenda biros, benjo cirarĩ ho, but pencil component was about 3%. Ũraheo order worth about 200 million, no order ya pencils nĩ 6 million. 194 million nĩ indo ingĩ, masafes, cabinets, computers, maratathi ma photocopy, indo nyingĩ, staplers. No our work, especially to nĩ gũthondeka benjo, was only 6 million. Rĩu 194 million cikuma kũ? Nĩ kwĩhĩngĩca tũrehĩngĩca. So what we did, na rĩu twarĩkia kwaria na members aitũ, tũrageria mũno. Rĩu tũrakenera thirikari ĩno yũkĩte, tũrona mena bata mũno na kĩrĩa indigenous, reke tuge SME man, local manufacturing. Kĩrĩa thirikari ĩbataire gwĩka ĩ, hena kĩndũ tũrauga unbundling of tenders. Unbundling of tenders nĩ kuga atĩa? We nĩwe wĩ thirikari-inĩ, wĩna order ĩno ya stationary, tondũ nĩ ũramenya hena kambuni ĩrathondeka benjo ici ĩ, tender ciothe iria cia stationary, unbundle the tender, ũrute component ĩyo ya 6 million ya pencils, ũmĩige kando. Thathaũra tenda ĩno. Ĩĩ. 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 Nĩ thathaũrwo. Nĩwetha, ũyũ mũnini ũyũ, aya anini marathondeka ĩ benjo ĩ, niĩ ũngĩhe order ya pencils ya 6 million, nĩngũhota gũ-supply ndĩika. Na nĩ Nĩngũhota ũngĩakinyũkirie. kũmĩ-supply. Ĩ? Na nĩ ũngĩakinyũkirie. Ya, na ihenya. No rĩu kũnjĩra 200, order ya 200 million, 194 do, it's not my area. Waheagwo ũremwo. Ĩ? Waheagwo ũremwo. Ndirakũnyita. Marakũheo tenda ĩno Ĩ. nĩguo ũremwo weherere. Oh, ĩ, aca, ndarĩkia kũmera ũguo maugire atĩrĩrĩ, twerwo tũkũhe tenda ĩno na you need to supply in the next 90 days. Nona koguo nĩguo ũrauga. Rĩu ndageria kũmera Nĩ harĩa ũtarĩ na ũhoti. Nĩ ũra rĩu tondũ ndiarĩ na ũhoti ũcio. Na ndagire gũthiĩ bengi ĩ, maũndũ marĩa ũguo wauga, ideas on paper, wathiĩ bengi ĩ, ũrĩa twĩragwo atĩ LPO financing, hiyo ni story tofauti. Rĩu ĩ, koguo kĩrĩa kĩbataire gwĩkwo nĩ atĩrĩrĩ, mwena wa thirikari na nginya kambuni ici nene ta rĩu ta UN, nĩ wega rĩrĩa mena ona ta rĩu ta UN, kwĩna hĩndĩ twetĩtwo nĩ mũnene ũmwe kũu, tũkĩrwo tũ supply pencils, no indo iria tũraheo tũ supply nacio tũkĩona tũngĩhotana nacio. Na at least acio a UN nĩmekire wega ĩ, mũndũ ũrĩa woinire waheirwo tender ĩyo airirwo atĩrĩrĩ, thiĩ benjo nĩyo ĩno, arĩa marathondeka kandi nĩyo ĩno, makore ũmagũrĩre. Ko at least nĩ twateithĩkire. Ĩ, no kĩndũ sustainable nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩyo unbundling of tenders, tondũ hena item X, tuge nĩ pencil cirathondekwo gũkũ Kenya, rĩrĩa maraheana tenders ĩyo makaruta, tondũ rĩu maruta ĩ, twarĩkia kuona milioni icio 6 ĩ rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩ, no rĩu tũrĩkorwo na hinya wa kuga next time ongererai kĩndũ kĩngĩ. Na arabu thaa icio ĩ, twaheo order ĩyo ĩ, ti nĩ ndĩrathondeka ndĩika, twathondeka na ndũkĩ kuma kũu nyumĩte Juja, koguo nĩ tũrateithia kĩ go create employment. Ĩ. Kũrĩ mũndũ ũrĩrogota maratathi. Ĩ, kũrĩ ũrĩ suppliers. Kwĩ supplier marĩrehe. Na ũmenye hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo manufacturing multiplier effect. One manufacturing job, wĩra ũmwe wa manufacturing ũrehaga between 6 to 15 other jobs down the value chain. Kuma downstream to upstream kuga atiriri, niĩ ndĩrenda gũthondeka benjo ici ũguo wagweta, he nginya mũndũ ũgathiĩ kũrehe maratathi mau, na hena mũndũ ũgathiĩ kũ distribute. Acio matirĩ thĩinĩ wa factory yakwa, but nĩ andũ mona wĩra tondũ nĩ ndona wĩra. Nĩkĩo mogaga atĩrĩrĩ, manufacturing multiplier effect nĩ ĩteithagia between 6 to 15 jobs on average, 10 jobs, 10.5 jobs wĩra ũmwe wa manufacturing. Mũndũ ũmwe wa mwandĩka wĩra-inĩ thĩinĩ wa kĩganda kĩa manufacturing, hena andũ angĩ 10 mona wĩra kuma mwena wa supply nginya mwena wa distribution. Ĩĩ, ĩyo nĩ hau nĩho tũkinyĩte. Thaa ici twĩna mũnyaka hanini, na ti hanini, nĩ wega ĩ, tondũ Naivas nĩ metĩkĩrire kuoya pencil citũ. Thaa ici ũngĩthiĩ Aga Khan Walk kana ũthiĩ ona Naivas, Naivas kubwa Naivasha, nĩ ũgũciona. Koguo ĩ, kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararora a Kenya, mwathiĩ Naivas mwaga kuona green pencils ĩkoragwo ũguo kana na kabagiti ta ĩno, mwĩre acio marendia kũu ĩ, green pencil ciĩha? Nĩ andũ metia metia metia, nona cigũkorwo stocked more. Na arabu ĩ, kĩndũ kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũra thaa ici crime ti kwega ũguo, andũ marahũrwo nĩ andũ a boda na kĩ na kĩ na kĩ. Ti kwega nĩkĩ? Tondũ andũ acio ti andũ othe arĩa me njera, me njera tondũ maciarirwo me meici, me aici, aca. Nĩ kwaga magĩte, andũ aingĩ nĩ kwaga magĩte kĩndũ mangĩhota kũruta. No ta rĩu niĩ ingĩhota kuona wĩra ĩ, nyandĩke andũ arũme erĩ kana atatũ ĩ, maybe acio nĩ ũndũ wa kwaga wĩra nĩo mangĩathiĩ moye boda moke magũthece kana mathece mũndũ kahiũ kana matunye mũndũ thimũ. No acio mararuta wagani ũcio mangĩona mawĩra, ũhoro wa insecurity, nĩ wega kuga reke borithi tuongerere, no twenda kũmĩtakũl wega, reke tũcarie ũrĩa tũngĩka andũ mone mawĩra kuma ĩyo ya mbere ĩrĩa ngugĩte, ĩyo ya tourism. Na menya atĩrĩrĩ, ĩyo ya tourism ĩngĩkinya handũ acio moki, athũngũ acio magoka gũkũ, rĩrĩa magathiĩ gũcoka kũu moge tũrenda ũtũtũmĩre ndũma na ngwacĩ na kĩ na kĩ, niĩ nawe twacoka kĩrĩa mĩgũnda-inĩ tiwe na niĩ twĩ hena arĩa tũgathiĩ hena andũ arĩa tũkandĩka wĩra. Koguo tiga mwena wa nĩ ĩgateithia ku improve, ĩtagwo atĩa, food security, nĩ ĩgateithia mwena wa trade, nĩ ĩgateithia mwena wa security. Koguo nĩ ũrona nĩ kaũndũ kamwe, no warora benefits ciake cirathiĩ across the board handũ hanene. Ndenda esti muhe kahinda kanini tu, o hanini, njoe kĩmenyithia kĩa wonjoria. Andũ nĩ marauga nĩ ngatho nyingĩ mũno Kĩmũrĩ, nĩ ndanyita good idea, good idea on paper, na akauga ngũtũra ndirikanĩte mũthuri ũcio wa gatinga. Good morning Mike, my name is Sam. Ngeithĩria mũthuri ũcio wa itinga mũno, atũma tũtheke haha tũkeng'aũrĩra. Aya, ũngĩ nake arauga, thank you very much for the program, great innovative ideas. Ona niĩ nĩ ndĩragũrĩte matatũ ũrĩa ndĩronire no Ngai. So nĩ maũndũ marathiĩ. Nĩ ũkũgwetete nĩ ũrandĩka, nĩ wandĩkĩte mabuku. Ũyũ akauga, I'm interested in writing, please tell our visitor to touch more on it. Mũndũ kwenda kwanjia kwandĩka, idea ya kwandĩka, kwandĩka mabuku, what can they do? Tondũ wĩna mabuku maigana ona, ona ndĩ namo library-inĩ yakwa. So nĩ tũkũrora ndagĩka ĩmwe tu tũikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria, coke kahinda gatarĩ kũnene. Kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100